Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũmũrĩka ũtonga wa kaunti ya Samburu na kĩrĩa gĩtabanagio ro mwaka kũrĩa ndeto ya gwĩkũrũka kwa igoti rĩrĩa riumanaga na ugendi rĩyumĩririe. Kũringana na tabania gĩikaro gĩkĩ, muingi nĩ ũkoretwo ũkĩingira ndii-ini cia nyamu cia gĩthaka mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kaunti ĩno ya Samburu yage kũngania kĩgĩna ũrĩa kwagĩrĩire. Hiyo Samburu Game Reserve ndio ilikuwa mama na baba ya kaunti hii. Imesomesha watoto, imeletea revenue kwa kaunti hii, imeandika watu kazi, imeleta watalii, imejulikana dunia mzima, sio Kenya tu. Na hiyo Game Reserve naona kidogo kama imekuwa neglected. Watu wamekubali ng'ombe kuingia ndani na ng'ombe na watalii haendi pamoja. Kũringana na atongoria ya kũrĩa andũ maingĩrĩte nĩ kũngĩakĩtwo indo ta mĩkawa kana kũigwo nyamũ ingĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩirie kaunti ĩno kũhota kũngania igoti makĩria, makiuga mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩhotomete na njira nene kwa ihinda rĩa mĩaka na mĩhĩtũku. Leo tumeweza kuzungumzia na watu wote, na furahi kwa sababu kila mtu ameridhika na watu wameanza kuelewa ya kwamba kulipa ushuru ni kujitegemea na kuweza kupeleka kaunti yetu mbele. Gukirio uguo nĩ mahinyĩrĩirie no mũhaka mĩhang'o ya kũhamũrithia arĩa maingĩrĩte ndii-ini ici yambĩrĩrie nĩguo kaunti ĩno ĩhote kwĩrũgamĩrĩra. Kaunti yetu hizo pesa ambayo inapatiwa tunaokota locally, ile pesa ambayo tunapata kwa exchequer, ile pesa ambayo tunapata kwa dona, ile pesa ambayo tunapata kwa njia chochote ile itumike kwa ile njia ambayo inafaa, itumike kwa ile njia ambayo inasaidia wananchi ili wananchi wapate kufaidika. Ino no ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo igĩkaya kumana na ikinya rĩa andũ kũingira ndii-ini kuona mateto ta maya no makoretwo makĩrekererio nĩ atongoria kaunti ya Narok.